we minute please ndaigua thimu yakwa terarira hello ndakonda kinya na gicagi niguo turarangia nao manjire kana ni mathondeka harĩa tũkwĩranĩte niguo nginya tũmaũndũ tũrĩa ndakwĩraga gũthondeka nginya na gũkũ thĩ nĩgetha mũndũ agĩũka agĩkora nĩ araranga handũ hega twĩnao haha ũguo yes gũtikĩrĩ na kaũru nĩ ngũkwarĩria twarĩkania okay thank you mũthanga nĩ mũkuire bao okay yeah